Ikinya ria gwikira ruirigo ruru ruria ruthiururukiirie mugunda uyu wa eka 5 uria wacokeirio muingi thutha wa gutunyukithio muigithia kiumbe ni kionania kia mbere hari muoroto wa gukuria taranda cia mathako mwena uyu wa Mai Mahiu. Miaka mingi mithiru kuma 1997 mugunda uratuhite huthikite ni andu kiumbe kurima na kwiguna wene mwena uria wa rugongo wa demu ya rinene wejetwo maramu ya guthondeka barabara ino ya Narok miaka mingi na nakitu maratura mathia kuria Ngea primary guthakira kuo kuria wako kuna issue nene tondu ri mubira na andu cio cia tumashukuru ithukangio meherio cukuru magitwara na gukarima na kuria thiini kundu mari migunda-ini ya andu na wene migunda makienda gwaka makimaingata kiaro giki kiari demu barabara ino ya guthii ya Mau Summit from Mai Mahiu to Naivasha barabara ino demu ino niho harutirwo material maria makaga barabara iyo na riria tuonire demu ino ni irahuthika ciana nyingi ni iraikio kuo cienini andu aitura riri magakaya nitwakamire na solution ya twitana kia mubira tukirana ati demu ino handu iri magene ihuthikaga mai ma kurima ni andu eri atatu ni atia ingiketeithie community ya eri ino. Aria makoretwo makihuthira kiharo giki kihana uguo magitikaniria ati hena bata wa gukigacirithia ikiro o uria taranda ici irathie na mbere ciiyukiriirie. Gukiura urakora turathaka ithuĩ tũrĩ athaki nĩ tũkũmĩrĩria mbura no arĩa maukite kwĩrorera no kuinuka mainuka kwambi kura na bado ucinwo nĩ riũa tukirora mubira no tugikona na shedi na tukene muno. Kiharo giki ni gatagati ka iharo iria thirikari ya kaunti ya Naikuru kuhitukira CEC wa migunda iri gakuga ni guthondeka no ona gukiri uguo MCA wa wodi ino ugite ometereire kiraniro giki makinya makianjiriria ta uhandi wa nyeki undu umwe na gwaka cioro na handu athaki mangicenjeria nguo ni mambiriirie gutacukio kuria ugite marahara kigina kuma kuri aigithia aria mari itura-ini riri. My big appeal with the national government, even the county government, magota kuingirira mami fund bile tuonaga cia wodi kata guthondeka stadium standard no tungiona funding to mugunda wiho no tuhote guthondeka stadium iria ngikorwo ya standard na ingihota kunyitithania andu othe. Kiaro giki ni kirahuthika more games ni yahuthika na timu makiria 20 tu thiini wa Naivasha ngima ni turai na iharo ta kia ndege turai na kiaro gitagwo haria Naivasha stadium. Now, as we speak today, iharo icio irahuthikita housing na ndirakena muno thiini wa Naivasha ngima kiharo kiria tu gazetted Disney Stadium no giki kia Mai Mahiu Stadium handu-ini ha Inoro iharo-ini kuma Mai Mahiu gicigo kia ubunge kia Naivasha kaunti-ini ya Naikuru njitagwo Ani Ngigĩ Wanyamũ.